Thutha wa homa ya coronavirus gucungiriria andu aingi gutema wira, onjoria ya meyetheire njira cia kwimathira uboco na kwa ihinda ritanyihiire mieri 5 riu makoretwo makienderia indo ciao ngari-ini o haha barabara-ini ya Northern Bypass. Na ongirora o mundu arenderia ngari-ini yake, ukihinga ukora mirigo yaku, ugekira indo ciaku ngari-ini ukehera. Haha atiri mundu uraraga ho na ati kindu kiraraga ho. Onjoria ya maratariria thogori no ndikoretwo iri huthu, kuona ota biacara iria ingi ni koretwo na ihingica nyingi imwe cia iria maratariria. Taruni ndina nguku guthinjite. Riu ri nguku icio ri ciarara ri rucio no kagura hatire. Kindu ta cabbage ni kindu gia guthuka, kindu ta avocado ni kindu kiraruha gigathuka, na marigo meru ni mareruha magacoka magathuka. Na iguru ria macio mothe kiha kiria onjoria ya mari na kio umuthi ni kuhamurithio ni maabitha kanju aria maramahamurithia na riu makiuga matire na gwa kurora. Morokire maraheana mikana maraiga haha tutigakorwo tukienderia ho hindi ingi na twehere actually matikana tukore na rucio. Na andu aya matigite guthie kwika kuruta waganu, magatiga guthie kwika maundu moru na ku estate-ini, mundu agacaria ngari agoka haha agathia kagura nyanya ciake na itunguru na mboga ta ici murona tukiendia guku nigetha at least ahote kwirugamirira muturire-ini wake. Nie mamina ni baba nyumba ni ndegemeirwo nginya kuriha nyumba no nie na ndie handu hangi ingihota guthie gwethera ciana. Haha no ingihota kwinyitirira nginya murimu uthire. Uhoro wanakinya hau magakiuria thirikari ingirire guteithurania nditimurano eno iria maugite makoretwo makirumirira mitaratara iria gathikitwo ni ministry ya ugima wa mwiri. Turakorwo twina sanitizers, keep social distance, turakorwo na face mask. O customer oka nitumuheaga actually nitwikira face mask nigetha watend customer waku. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.